Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Riria turahoya nitukoragwo na ukuruhanu wa wendo na Ngai iguru na thi. Nie no coro nguhuha wa kuigua au igue. Na tondu wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga, Jehova teithia andu aku no mahe roho wa gwitaũkwo na kwimenya. Na nikio riu kanitha mutheru wa Theophilus Church na uria utongoragio ni Archbishop John Githiri maragwitira mahoya ma o mweri tariki 3 January mwaka wa 2025. Ndeteria muthuri waku muoyo tondu guo nguite. Ndeteria mutumia waku muoyo tondu niguo nguite. Thiini wa ritwa ria Jesu ndaregana na roho wa gikuo kigongona-ini giki. Igongona riri na rira rikagwo o gatano ka mbere ka o mweri rigatabanĩrio kũrĩa Mother Church Ngomongo Maroroi Center. Twambararia moko maitũ na igũrũ twagũthaitha twamũrĩre kĩgongona gĩkĩ gĩkũrĩa andũ othe maruo-inĩ, gĩkũrĩa andũ othe mathĩna-inĩ. Tutongoretio ni Archbishop John Githiri turike thiini wa mahoya tukihoera ciana citu. Ugai nĩ twaregana ciana citu. Ciana citu ikĩrutĩka magongona na ciana citu ciguoko-inĩ kwa Ngai. Ciana citu itikũra ciacoka mathukuru na itigũkuĩra mathukuru-inĩ macio marĩ. Twatigithũkania ciana citu na ikuũ cia mĩthemba yothe kuma rĩu nginya mũico wa mahinda. Mĩoyo ĩtarĩ ũndũ ĩkĩte ĩno nĩ twarega nayo. Twakararia magongona mothe mahoi mĩhianano. Na mwaka wa 2025 mibango ĩrĩa yothe mũbangĩte nĩ ndabangũra. Tumarathime. Njĩtĩkĩria ndathime ciana ici na maguta matheru marĩa matuangaga macoki mothe ma ndaimono. Maguta maya Mwathani reke makũgocithie. Ndametĩria ũgitĩri no timo mangĩrũgama ithenya-inĩ rĩa thakame ya gatũrũme. Nĩmo matuangaga na magathũkangia wĩra wothe wa ndamathia. Ciana ici ikĩgerera magongona-inĩ matoĩ hinya wa maguta ũgatuanga kĩgongona kĩu. Ciana ici ciĩ mathukuru-inĩ marĩa matoĩ mahandĩtwo mĩthingi-inĩ ĩrĩkũ. Ngai wakwa Mwathani wakwa ũkagitagĩra ciana ici gĩkuũ-inĩ kĩa mwaki na gĩkuũ-inĩ kĩa mĩtino ya barabara, gĩkuũ-inĩ kĩa ndwari itaramenyeka. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na oroho tumeteria kava ĩrĩa yumanaga na kũrĩ Jehova Mwene Hinya Wothe makĩharĩrĩria gũcoka gwata ona arĩa maraingĩra kĩrathi gĩa form 1. Igongona rĩrĩ rĩtĩkĩre Ngai. Ndahoya ũthererie moko maya makwa na thakame theru ya gatũrũme. Kĩrĩa ngũrathima ũrathime. Nĩ thengio nĩ kũrekererio thĩnjĩri kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Njĩtĩkĩria nyamũre ciana ici na ndĩcirathime na ndĩcitigithũkanie na mbara ciothe Mũrungu ũrĩ tha. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Ririkana nĩ tariki 3 January mwaka wa 2025 kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ kũrĩa Shiro itũra rĩa Ngomongo. Ndũkanatĩre na Ngai arokũrathima. Amen.
mukirega ndukata na ngombo cia wira wa Ngai muri ho na muri na thayo wa Mwathani na muri na gikeno kia Ngai ni ndi hona ndi na thayo wa Mwathani na ndi na hinya wa Ngai na gakenio ni Jesu Kristo ni tondu wa kuhonokia na kumenyerera ngahoya Ngai witu mwene hinya wothe anjiguirire tha na kuiguirire tha na iguirire kigongona giake tha ni tondu wa utugi na unene wake rekei tuhoe nigetha turanie na twirane ciuria icio ingĩ nigetha tuthie na mbere na urutani witu. Ngai nĩ ndagũtĩĩa mũno na ndakwambararia mũno, nĩ ndakwĩnyihiria mũno we ũiyũrĩtwo nĩ tha na we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ gĩkeno kĩngĩ ta gĩaku. Ndakwambararia mũno mũrĩithi ũrĩ tha, ndagũtũũgĩria mũno mwene thayũ, ndagũtũũgĩria mũno mwene hinya, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe Ngai wa igũrũ, ndahoya gũtherio na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, ndahoya kwamũrwo nĩwe we Ngai ũiguaga tha. Nĩ ndakwambararia mũno na ndakwĩnyihiria mũno, ndoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, ona gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, na gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa tha ici ndagĩka-inĩ ĩno mũthenya wa ũmũthĩ gũtwĩtĩkĩria gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru. Ti wendi wa ndamathia, ona ti wendi wa arĩa moimaga Saitani thutha, ti wendi wa andũ arĩa marĩ roho mũũru wa ũiru, ti wendi wa andũ arĩa matwendagĩra maũndũ moru, no nĩ thengio nĩ tondũ nĩ watũhotanĩra maũndũ maya mothe. Watũhotanĩra tondũ wĩ Ngai na watũhotanĩra tondũ nĩ ũtwendete. Ũrutani witũ wĩ moko-inĩ maku Ngai, hinya witũ wĩ moko-inĩ maku, na tondũ wĩtagwo mũrĩithi ũrĩ ũhoti, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra na rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ndakwambararia mũno na ndakũgoca mũno nĩ tondũ Ngai wĩ mwĩhokeku na Ngai nĩ ũrĩ ũhoti maũndũ-inĩ mothe. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria gĩkeno kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria ngwatanĩro njega ya Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na nĩ wĩhokeku waku Ngai na nĩ tha ciaku Mwathani itũkinyĩrĩire na nĩcio twĩhokete. Twĩiga harĩa tũkĩingĩra thĩinĩ wa ibuku-inĩ ritũ rĩa Ezekieli. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ we nĩwe ũtũmaga tũhote gũthoma, we nĩwe ũtũtaũragĩra, we nĩwe ũtũrutaga kũgerera roho-inĩ waku mũtheru. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũrutĩte na nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ. Nĩ twetereire kũigua maũndũ maritũ mũno thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Ezekieli, na nĩ twetereire kũigua ũtaarani waku. O mũndũ ũthire thĩinĩ witũ, kĩo mũndũ gĩothe kĩrangĩrĩrio nĩ tondũ wa hinya wa matu-inĩ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV nawe unyitanagira hamwe na ithuĩ turauga asante nĩgũkorwo wĩ mũrata wa hakuhĩ. We ũkoretwo ũnyitĩrĩire ũtungata ũyũ, Ngai mũtũra muoyo arokũrathima kĩndũ na kĩngĩ. Thiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itune 41981. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima.
Haleluya. Mathayo 11 ekuga atiriri, nake Jesu agita aruto ake 12 hakuhi nake, akimahe uhoti wa kuingata ngoma ona wa kuhonia mirimo ya mithemba yothe ona wonje wothe. Riu Theophilus TV imwe kwa imwe turakumemerekeria tabarira ya Jambo Radio thiini wa rugendo rwa atomo kuma bururi-ini wa USA. Twiho thiini wa kigongona-ini kia Ngai, twiho thiini wa gataru-ini gaka tunengereirio ni Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa Mwathani. Ithanduku riri ria uira rikerekererio moko-ini ma Jakubu, agituika maitho ma kuonera atumo maundu maria mari thiini muno na maundu maria mari makoretwo me maritu muno. No Jakubu akimariria na mĩario mĩhoreru, ciuria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tukamurika atumo aya gwata ona wira uria marutaga. Ayahudi mari andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kia Ngai kiugaga magitumuka makiuga, magitumura kanua kao makiuga aya nĩ kũrĩo maritwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahuka, akiuga ariũ na arĩ ithe witũ, ona korwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa, o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, ona korwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa ithatũ kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kuria butha ciendagio gutakire kuhingura, kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingura, irabu-ini gutakire kuhingura. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Uyu wothe nĩ wĩra wa atumo. Oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio nĩ mĩthiĩre ya atumo ake, no nĩ amenyagĩrĩra mĩthiĩre yao na njĩra ya kũmahoera kũrĩ ithe na kũmahe kĩonereria kĩega. Andũ a Ngai rĩrĩa mũgũthiĩ kũhunjia rĩ, mũtigathiage papa. Tarora arutwo arĩa 70 mahũndũkire makenete, niguo kiugo kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11, magĩthiĩ makĩra Mwathani ithuĩ papa twahunjia kũu, ndaimono ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ, nĩciathĩka nĩ ithuĩ cigũtuona igatwĩtigĩra, no ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩĩtwa rĩaku. Jesu akĩmera, ndona Saitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩ ciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩkenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmataara. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatũ nĩguo Wednesday wona ciahanda thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Mũrata wa Ngai, gĩaga gĩathĩ na ithuĩ na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Arogocwo muno, Ngai witũ aroneneha na Ngai witũ aroambarara nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wake. Mwĩkaribu sana ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, inyuĩ mũthurĩtwo na inyuĩ mwamũrĩtwo na inyuĩ mũtaranĩirio gĩkundi-inĩ kĩa andũ arĩa mũre. Ngai witũ aromũteithia mũno na aromũhotanĩra mũno. Nĩ wega nĩ tondũ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ no kũrĩ andũ makũnjetereire mũno na magakĩũria ciũria, nĩ ũraingĩra wĩkũ, nĩ niĩ haha na ndirĩ na ũru ndĩ na thayũ. Na ngwĩraga nĩ wega gũthikagĩrĩria mũgambo wa Ngai, rĩngĩ ona nĩ ũkĩraga na ũgakorwo wĩharĩirie wega mũno, no ũkaigua werwo ĩhĩ amba ũthiĩ ũikare harĩa, na rĩu nĩ wega gũgĩathĩkĩra mwene wĩra
na nĩ wega gwathĩkĩra mwene ũhoti tondũ nĩ Ngai. Mwĩ karibu sana, nĩ njũĩ wikendi yanyu nĩ ĩkoretwo ĩ njega na ĩ thaka, na nĩ njũĩ nĩ mũkoretwo na ũtorania mwerũ wa Mwathani, na mũgakorwo na hinya mwerũ wa Ngai, na oho mũgakorwo mũmenyereirwo nĩ Jesũ witũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Niĩ nĩ ngoretwo menyereirwo nĩ Jesũ witũ, na ngakorwo menyereirwo mũno mũno nĩ Mwathani, na ngagoca Ngai nĩ tondũ wa mĩtego yothe ĩrĩa aguũrĩtie na akagũtegũrĩra, akandegũrĩra mĩbango yothe ya Saitani. Ngai ũyũ agatũbangũrĩra, rĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩroneneha mũno. Nĩ wega nĩ tondũ wa itugĩ cia wĩra wa Mwathani, Ngai witũ aromũteithia, na Ngai witũ aromũrũĩrĩra, na Ngai witũ aromũhotanĩra mũno. Ũguo ngakena nĩ kũmenya wĩra ũyũ wĩna mwene, na wĩra ũyũ wĩna Ngai witũ, na tũtirĩ haha twĩtũmĩte, twĩ haha twarĩirio nĩ Ngai, twĩ haha nĩ tondũ wa wĩra wa Mwathani. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Oho ngakena nĩ kũmenya no mũbuatĩte program wega, ona repeat ya mahoya imo njega, maũndũ macio mothe ngakena nĩ kũmenya nĩ mathiĩte wega, na mathiĩte wega nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Nĩ ngenaga ona rĩrĩa itarĩ kuo kũmenya wĩ kuo we, na nĩ ũrũgamĩrĩire wĩra, nĩ ũrũgamĩrĩire mwaro ndũkae kũhagũrwo, na ũririkanage tũrĩ o mbara-inĩ, no ũikĩrie roho wa toro, no ũikĩrie roho wa kwaga kwĩigua. Ũguo rĩrĩa weigua we ribariba, ĩraga Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani wake. Ũguo Ngai witũ amũrathime mũno mũno, na mwĩke wega nĩ gũikara mwĩiguĩte. Ngakena nĩ kũmenya rũciũ nĩguo tũkoragwo na mũthenya witũ wa Jambo Radio, na Ngai witũ nĩ atũhotithagia kũingĩra, Ngai witũ nĩ atũhotithagia kũbuata, na ngagĩkena nĩ ũndũ ũcio mũno nĩ tondũ wa hinya na ũnene wa Ngai. Twĩ rũgendo-inĩ rwatũmwo, na nĩ njũĩ no tũgagĩthoma ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai egũtũteithia. Nĩ tũthomete ũhoro wa James, na rĩu tũrĩ ũhoro wa Peter, na ngakenio nĩ Ngai nĩ tondũ ũhoro wa Peter naguo warĩirie andũ othe, na Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Ngakena nĩ kũmenya ona mũthenya wa Friday no tũgakorwo tũkĩrĩ hamwe, arĩa marĩ online na arĩa magakorwo live kuma thaa 9 nginya thaa 10, na kuma thaa 9 gũthiĩ ũguo nginya thaa 10 gũtwarithia ũguo, nĩ tũgakorwo tũkĩrĩanĩra, nĩ tũkĩnyuanĩra thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gitũ gĩa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩ twarikĩtwo kũu nĩ Pastor Lucy wa Mwaũra, na agakorwo atũharĩrĩirie thigũkũ wega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ũguo tũgakorwo tũkĩambĩrĩria thaa 9, andũ moke marĩanĩre, manyuanĩre, moranie ciũria, nĩgetha makanitha matige gwĩtenga. Okorwo nĩ gwĩtenga cenjia rĩtwa ũthiĩ ũthiĩte, no angĩkorwo nĩ Theophilus Church ũikare wĩ Theophilus Church, na mũtugo wa Theophilus Church ũkĩũmenye na ũkĩũtaũkwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya na nĩ arĩ ũhoti. Na nĩ wega nĩ tondũ wa ngwatanĩro ĩrĩa Ngai atũhete na inyuĩ, na ngwatanĩro ĩrĩa Ngai witũ atũhotithĩtie gũkorwo twĩ nayo. Niĩ ndirĩ ho gwatũrania kanitha, ndirĩ ho kũgayania kanitha, na ndirĩ ho kũgayũkania kĩrĩndĩ gĩkĩ Ngai ahete. Ndĩ ho gũcokanĩrĩria, ndĩ ho kũnyitithania, na ndĩ ho gwaka nĩ tondũ nĩ Ngai ũhotithĩtie. Thĩinĩ wakwa gũtikoragwo mbara na gũtikoragwo ũũru. Ũũru nĩ gwethwo wethagwo, na ũũru nĩ ũcaragio na njĩra cia mĩthemba yothe, na ũũru ũngĩgethwo no ũkĩonekaga tondũ rĩngĩ mũcaria ũngĩ ndakĩkwagaga. Ũguo nĩ tũkanyitanĩra hamwe na Theophilus Churches, moke tũrĩanĩre, tũnyuanĩre, na ndũkae kũgirio nĩ mũndũ, ndũkae gwathwo nĩ mũndũ. Thikĩrĩria thamiri yaku ũrĩa ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana. Iruga rĩrĩ nĩ itheru, ti rĩa kuoha andũ meciria. Iruga rĩrĩ nĩ iruga rĩheanĩtwo nĩ Ngai witũ, rĩrĩ ti rĩogo kana rĩoragũri, nĩ iruga rĩa kũrĩa tũkenete. Nĩ kũrĩ andũ ũkoraga rĩngĩ matingĩrĩa, matingĩnyua, matikae kũrutĩrwo magongona. Nĩ magongona marĩkũ? Andũ nĩ matige cioho,
cia diviners, andũ nĩ matige cioho cia diviners, andũ nĩ matige cioho cia ona aragũri. Ngai witũ nĩ atũteithie na twĩke maũndũ mega. Niĩ ndingĩkorwo na ihinda rĩa kuoha andũ, ngoragwo na ihinda rĩa kuohora andũ, na gĩkeno nĩ pati yakwa ya mũtũrĩre, gĩkeno kĩa ngoro, tondũ ndirĩ ngoro nditũ, tondũ ndirĩ ngoro njirũ na ndirĩ mũkari. Bwana asifiwe sana. Guoko gwakwa ndĩgũtambũrũkagĩria mũndũ o wothe ũrĩa wĩ hakuhĩ naniĩ. Ũguo gũgĩcokanĩrĩra na kũnyua tũmaĩ ti ũndũ, na no wega na Ngai witũ nĩ egũgĩtũteithia. Ũguo tũgagĩkorwo tũrĩ hamwe mũno, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra, na Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ mega. Mweri 31 nĩ tũgakorwo na kesha, promo nĩ njũĩ nĩ thondeke, na ĩgakorwo ĩ kesha ya magegania mũno, ĩgakorwo ĩ kesha ya magegania mũno. Mũgambo ũrĩa Ngai arekereirie nĩ ngenete, na nĩ ngenaga nĩ Ngai angĩnjarĩria mbere ya ũndũ, nĩ ngenaga nĩ Ngai angiuga ũndũ na angĩathana, ngakena mũno na ngera Ngai nĩ thengio. Nĩ njũĩ nĩ tũgakorwo na ũhotani wa Ngai, na tondũ tũkoretwo twĩ mahoya-inĩ na inyuĩ, na arĩa tũhoete Ngai na arĩa itugĩ iria Ngai athurĩte na iria Ngai aheanĩte. Itugĩ ona kĩngĩikĩrio mwaki nĩ kĩyũmagia, ona kĩngĩikĩrio rũhuho nĩ kĩyũmagia, ona kĩngĩikĩrio dust nĩ kĩyũmagia. Ũguo ti waikĩrio rũhuho ũgakoma, waikĩrio mwaki ũkahĩa ũgathira. Hĩhĩ, gũtirĩ ihinda ta rĩu, ũguo ndũkaigue wĩna thĩna. Tũkĩhoe mũno nĩ tondũ wa 31st, na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ egũkorwo arĩ mwagĩrĩru mũno. Nĩ tũgakorwo na anointing service ya tũkĩrũga mwaka mwerũ, na nĩ tũgakorwo na ũtungata ũcio, na Ngai witũ nĩ agatũteithia, na Ngai witũ akorwo arĩ hamwe na ithuĩ mũno. Mweri 3 to ũrakĩririkana, githĩ ti ihinda rĩa gũthara ciana citũ igĩcoka mathukuru form 1, arĩa maragĩthiĩ form 2, arĩa maragĩthiĩ mathukuru matiganĩte, na nĩ tũgakorwo na igongona o rĩa ciana, nĩgetha tũmahoe na tũmarathime magĩcoka mathukuru, na tũregane na ikuũ iria iharĩrĩirio cia mwaki thĩinĩ wa mathukuru, ikuũ iria iharĩrĩirio cia kũnina ciana thĩinĩ wa mathukuru, na ikuũ iria iharĩrĩirio nditũ mũno, tondũ cia mwaki nĩ ironeka ta irathuthurio mũno, na ikoneka ta iramenyeka nĩ mũrimũ ũkũrekererio, na Ngai witũ nĩ atũteithie, na Ngai witũ nĩ atũhotanĩra. Mũrimũ ũrekererio kũrĩ mathukuru, na gũtuĩke kwĩna outbreak, gũtuĩke kwĩna maũndũ maingĩ, na Ngai nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhotanĩra. Bwana Yesu asifiwe sana. Ũguo mweri 3 tũgakorwo na igongona rĩu rĩa kũregana na magongona mothe marutĩtwo mohoi wa mĩhianano igũrũ rĩa ciana citũ, na igũrũ rĩa twana tũrĩa Ngai atũhete twĩ ngerenwa. Ũguo tũgatũngana mũthenya wa mweri 3, tũkona igongona rĩa wothe, gũgakorwo arĩ mandatory prayers, na nĩgetha Ngai witũ amarathime na meke wega, na tũmatũme thukuru na ũgitĩri wa Ngai na kĩrathimo kĩa Ngai. Kwĩ hĩndĩ twagĩte na igongona ta rĩrĩ ka Wangware, na gũkĩgĩa na thukuru ciagĩa na mĩhaki, ciagĩa na maũndũ maritũ, na ngũkwĩra ũrĩa kũrĩ ciana nyingĩ iria ti nyingĩ, ciana ciothe iria twahoire Theophilus, gũtirĩ mwana no ũmwe wahutirio, na gũtirĩ mwana no ũmwe wagerirwo ngero. Itũra rĩu rĩa Kĩno, Kikuyu kwambata ũguo, na Ngai agĩkorwo arĩ Ngai witũ na akĩgitĩra ciana citũ. Thukuru imomokete na ĩgakorwo nĩ yahonokia wĩra ũrĩa tũrutĩte. Thukuru ĩkamomoka, Ngai agakorwo nĩ yahonokia wĩra ũrĩa tũrutĩte. Mũndũ wothe akaruta ũira, twarĩ mahoya Sunday, twekire ũndũ mũna, na nĩ thengio nĩ Ngai nĩ kũgitĩra ciana citũ. Ũguo ũndũ ũcio nĩ mwega, na ũndũ ũcio nĩ wa kũgocerwo Ngai, na nĩ wa gũtĩĩrwo Ngai mũno, na nĩ wa kwambararĩrio Ngai mũno. Ngai witũ aromũteithia, na Ngai witũ aromũririkana, na mũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Ũguo nĩ njũĩ maũndũ macio mothe no mũgũkorwo mũgĩtangathĩrwo, na no megũkorwo marĩ rĩera-inĩ, promo-inĩ, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ njũĩ nĩ tũthomete maũndũ maingĩ mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli, na ndikwenda mũkome.
roho wa Ngai arandeithagia ta mũrelaxĩte, mũtikae kũrelax na mũtikae gũkoma, tondũ harĩa tũrorete nĩ Ngai, na Ngai nĩ njũĩ nĩ Ngai. Mũtigaikĩrio roho wa toro, mũtikahũrwo na roho wa ũgũta, na ũhoyagĩre mũndũ ũcio ũngĩ wamũririkana, mũndũ wonaga woro-inĩ mũgwetage na rĩtwa o ũguo eitaga. Wakorwo nĩ wonaga Lucy, wakorwo nĩ wonaga Helen Muchene, Sarah Wanja, mahoyagĩrei, Siko Evangelist mahoyagĩrei, na Beatrice Wangui, tondũ tactics nĩ icenjetie cia mũrũĩre wa mbara, tondũ thĩinĩ wanyu gũtiramenyeka no wĩna say na no ũtarĩ, gũtiramenyeka no wĩna ũhoti na no ũtarĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe, andũ arĩa me woro-inĩ na arĩa marũgamĩte na mahoya ma hwaĩ-inĩ na mahoya ma rũcinĩ, hoyanĩrai mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na muohorane mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na ndikagia ngundi ta kũhũra rũhuho-ĩ, no inyuĩ hoyanĩrai, na mũkĩhoya-rĩ mũgakĩhoera mũno, tondũ na nĩ ndĩmũhoyagĩra mũno. Rũcinĩ ndeithirio wega mũno, ona ndarahũka kũhoya, kũmũgweta na marĩtwa, nĩgetha hinya wa Ngai wonekane igũrũ rĩanyu, na ũtũrania wa Ngai witũ wonekane igũrũ rĩanyu. Ũguo nĩ wega gũthiĩ keheri-inĩ, na nĩ wega kwaria na Ngai mahinda marĩ mothe. Ririkana mũrũ wa thoguo, ririkana mwarĩ wa thoguo, ririkana kĩgongona gĩkĩ, haha ũnyuagĩra maĩ maku ũkanyotoka, gĩthambie no gĩtherie na thakame ya gatũrũme, gĩtherie, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũgũteithia ũgĩtheria kĩgongona, agatheria nyũmba yaku, ũkĩhoera ndungata ya Ngai John Gĩthire wa Nding'ũri, nawe ũkahoerwo, na araika magoka magagũtirĩrĩra na magagwĩka wega, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩtũthomete thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 3, na last time nĩtwakinyire kamũra-inĩ ga 10, tiga no ũmũthĩ rũcinĩ tũtĩrĩirie ũhoro wa Jeremia, na ndinatĩria nĩ ũgũta, ndinatĩria nĩ toro, tondũ ndakoma ndĩmwĩraga atĩrĩrĩ, ndungata cia Ngai nyuma toro, tondũ ndiũragio. Ũguo nĩ wega kwaria ma, na nĩ wega kuuga ũrĩa kũrĩ. Wakorwo nĩ toro iga nĩ toro, ndũrĩ mũndũ gũkũria tiga maheni. Wakorwo nĩ ũkwarahũkĩte, rĩera rĩacenjia, na ti intaneti yũrire, ti thitima ciũrire, Ngai nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega gũtwaranaga na kiugo kĩa Ngai ũrĩa gĩtariĩ, na gũtwaranaga na Ngai we mwene kiugo, na gũthikagĩrĩria Ngai mwene kiugo. Bwana asifiwe sana. Na ũngĩthikĩrĩria Ngai mwene kiugo, ũhoro ũcio nĩ ũhotanagwo, na nĩ ũkoragwo wĩ wa magegania mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 3, twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 3, na twambĩrĩrie harĩa kamũra-inĩ ga 10, na ngwĩciria nĩ mwakinya hau 964, namba cia gũtara arĩa mena kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩnene. Maandĩko ma Ngai marauga atĩrĩrĩ, na nĩ twathomete verse 10, ona ningĩ akĩnjĩra atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, mohoro makwa mothe marĩa ngũkũhe maigue, na matũ maku na ũmekĩre ngoro-inĩ yaku thĩinĩ. Ngwĩciria nĩ mwaririkana tũgĩthoma hau. Na Ngai nĩ andeithie ndigatuĩke mũndũ wa kũriganagĩrwo. Ngai nĩ andeithie mohoro marĩa mothe Ngai witũ ekũhe ndĩmaigue,
na nĩ kũigua nĩ kwega, ona gũkanio nĩ kwega. Ndũkamakio nĩ ekoyo nĩ kũrutĩrwo ĩrarutĩrwo wĩra, nĩkĩo kwambĩte gũcenjanio hanini. No nĩ njega, ĩratũririkania tũtiĩhotete. Mwathani Ngai witũ arogũteithia atĩ mohoro makwa mothe marĩa ngũkũhe maigue na matũ maku na ũmekĩre ngoro-inĩ yaku thĩinĩ. Ngoro-inĩ yaku thĩinĩ nĩkĩo ũrona ta kĩngĩiganĩra ho. Ngoro-inĩ yaku thĩinĩ nĩkĩo ũrona kĩho. Ta rũthĩrĩria ngoro yaku thĩinĩ, ta njĩra atĩrĩrĩ na warie ma, ngoro yaku ĩtitikĩte kĩ? Ngoro yaku ĩtitikĩte kĩ? Nĩ kũrĩ andũ ngoro ciao ititikĩte mbara, na nĩ mbara cia ũrimũ, tondũ nĩ manyuithĩtio roho wa ũrimũ. Nĩ kũrĩ andũ ngoro ciao ititikithĩtio ũũru, tondũ rĩngĩ hihi ithe wa kĩroho nĩ manyuithĩtie roho wa ũũru. Na nĩndamwĩrire mũtikanetĩkĩre kuga nĩ tũnyuĩte roho wa mũndũ. Rekei tũnyue kiugo gĩkĩ kĩa Ngai na tũrũmĩrĩre kiugo gĩkĩ kĩa Ngai, tũkĩheanĩre na mũheanĩre wa ũngai, tũkĩheanĩre na twarie mwarĩrie wa ũngai, ariũ na arĩ ithe witũ. Ngoro yaku thĩinĩ rĩ, nĩkĩ ĩkuĩte? Nĩkĩ wĩkĩrĩte ho? Niĩ nĩ kũgeragia kũrora nĩkĩ wĩkĩrĩte hau ngoro-inĩ yaku. Kaingĩ na kaingĩ ngoro yaku ndĩproducaga maũndũ mayo, na ũnyite wega. Kaingĩ na kaingĩ ngoro yaku nĩ producaga maũndũ matarĩ ma Roho Mũtheru, ĩgakua maũndũ marĩa yerwo. No nyende angĩkorwo ndanakua maũndũ marĩa ndanerwo, makahĩtithia njĩra, ngue kiugo kĩa Ngai. Ngoro yaku nĩ ikuaga maũndũ matiganĩte, na ngwĩciragia ũhoro wa thia, na nĩ ngwĩciragia ũhoro wa mũrũthi, na nĩ ngwĩciragia ũhoro wa njogu na huria na mbogo na giraffe. Ngai ũyũ watũmire thia, ona rĩ kanyamũ kanini, ndiũĩ kana nĩyo ĩtagwo gazelle, ĩikarage gatagatĩ-inĩ ka nyamũ icio. Ĩikarage gatagatĩ-inĩ ka mũtitũ, gatagatĩ-inĩ ka nyamũ ingĩ nene mũno, na ingĩ ciĩna hinya mũno na ingĩ ciĩna ũhoti mũno. Ngai ũcio nĩwe ũkũmbĩire ngoro ĩyo yaku, na Ngai ũcio nĩwe ũkũhete ngoro ĩno nĩtige gũtitikania maũndũ maingĩ, nĩ ikue tu o kiugo kĩa Mwathani. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa thia, nĩ nyendete mũno nyamũ cia gĩthaka, na nĩ ngwĩciragia ũhoro wa thia na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na ngona thia itoĩ kana nĩyo ĩtagwo gazelle, nĩ mũkũndeithia. Ngwĩciria ta mũndũ nĩ ĩrĩ bata wayo kũrĩa gĩthaka, no nĩ ndamĩrora rĩ, ngona nĩ irio cia mũrũthi na ngarĩ, nĩ irio cia mũrũthi na ngarĩ. Bwana asifiwe sana.
noyo ndĩũĩ ta irio cia mũrũthi, ĩũĩ onayo ĩmbingwa kũrĩa gĩthaka, ĩkuaga ĩmbingwa kũrĩa gĩthaka. Bwana asifiwe sana. Ĩkuaga ĩhotani kũrĩa gĩthaka. Na nĩceragĩrwo nĩ mũrũthi, nĩgacererwo nĩ ngarĩ, nĩceragĩrwo nĩ nyamũ icio, na nyamũ iria ingĩ ciothe ciĩtagwo ndĩa nyama, ndiũĩ kana nĩcio ciĩtagwo carnivorous, herbivorous. Nĩ ũkũndarĩria wega herbivorous nĩ irĩkũ, carnivorous nĩ irĩkũ, nĩgetha tũmenye. Ngũroraga ngoro ĩno yakwa rĩrĩa ngũcokagĩra kiugo gĩkĩ na njĩra ya meciria, ngoria ngoro yakwa ũtitikanĩtie nyamũ ihana atĩa. Antero Priscilla nĩ atwĩra, ndiũĩ kana nĩcio, ndiraciririkana wega. Bwana asifiwe sana. Ũkuĩte nyamũ ihana atĩa? Ũkuĩte maũndũ maigana kĩ? Ũkuĩte maũndũ maigana kĩ? Nĩ ũĩ nĩ kũrĩ andũ makoragwo maiyũrĩtwo nĩ ũrũrũ wa kũũraga, no nĩ wĩhithĩte. Na nĩo mendaga gũkũnyuithia roho wao nĩgetha mũtuĩke oragani aingĩ. Ndiũĩ kana nĩ wanyita. No ngũnyuithie roho wakwa, no ũnyuithie roho wa mũndũ ũraganaga nĩgetha mũtuĩke oragani aingĩ. Tarora ũhoro wa rĩtwa, na nĩtũthomete ũhoro wa rĩtwa mũno, na mwanaheo ũhoro wa marĩtwa. Tarĩu nĩ ndĩmwĩraga rĩtwa rĩrĩ rĩakwa Gĩthiri, ũrĩa nduĩtwo Gĩthiri nyumĩte haha Riũki, o haha Riũki gwa Gĩthiri, kĩu nĩkĩo kĩhumo kĩa rĩtwa rĩrĩ, ũrorete kwa Maiko. Ũrĩa nduĩtwo, ũrĩa ndakorire nĩwe nduĩtwo rĩ, arĩ mũthuri mũrũngarũ mũno, na arĩ mũrũi mbara mũno, na tũkĩheo rũgano, na rũgano-inĩ rwake nĩ rwandĩkĩtwo, korwo nĩ ta ũmũthĩ macunjĩ mabuatagĩrĩrwo. Nĩwe wathondekaga mĩcinga ya mbara, na nĩwe wakoragwo ehoketwo mũno gũthondekera. Ndiũĩ kana rĩu arĩ mwena wa Ngati kana arĩ mwena wa Mau Mau, niĩ ndikũranaga Mau na Ngati icio, ndimakũranaga wega. Nĩ ndĩretha mũthuri ũmwe mũkorakũrwo ahekĩrĩra gĩtarĩ gĩa kũruta mbũri cia kĩama. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo arĩ mũrũi mbara wĩhithĩte, arĩ mũrũi mbara wĩhithĩte. Ngoro-inĩ yake yaiyũrĩte mbara, ngoro-inĩ yake, na gũtuĩkaga ũrĩa tweragwo nĩ baba witũ, na ũrĩa tũkĩragwo nĩ andũ a itũra rĩa mamũĩ, arĩ mũkeni mũno, na nĩguo tondũ ndamũkorereire ihinda rĩrĩa ndamũkorereire, na arĩ mũheani mũno, na andũ arĩa mathiaga kuo kũgĩra mĩcinga, gũtuĩkaga gũtirĩ mũndũ ainũkaga atarĩte kana atanyuĩte. Na gĩthaka kũrĩa athondekagĩra gĩthaka, nĩ ũgũkora nyama cia thia, cia mbũri, mũkwamba kũnyua thubu. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ maũru ma rĩtwa, no rĩtwa rĩrĩ rĩaku rĩtirĩ o maũru matheri, nĩ rĩrĩ mawega marĩo. Ngoro yaku nayo ndikoragwo na maũru matheri, nĩ ĩkoragwo na mawega mayo.
no muthenya wa mũthĩ nĩ twathwo nĩ kiugo kĩa Ngai nĩ tondũ wa ũmũndũ, nĩ tondũ wa ũmũndũ. Ezekieli akĩrwo atĩ ona ningĩ akĩnjĩra atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, mohoro makwa mothe marĩa ngũkũhe maigue na matũ maku na ũmekĩre ngoro-inĩ yaku thĩinĩ. Kiugo gĩkĩ kĩa Ngai kĩrakora kĩ thĩinĩ wa ngoro-inĩ yaku? Kĩrakora mbara cia kanitha? Kĩrakora ngoro nditũ ya gwatũra na gũthũkia kanitha? Kĩrakora mũciari ũhurunjaga kanitha? Tacokia meciria maku na thutha wone rĩtwa rĩaku rĩarĩ kĩ? Rĩarĩ rĩa mbara cia kanitha? Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ maũndũ mega ũngĩruta kuma ngoro-inĩ ĩyo yaku na kuma kũrĩ rĩtwa rĩaku. Tareke ngũhithũrĩrie ũmũndũ ũrĩa ũthiaga nĩ mwĩharĩirie kũigua ariũ na ithe witũ, na ndoiga ũguo ndũkae kũhĩngĩka na ndũkae kuona ta twoima Ngai-inĩ. Kaingĩ na kaingĩ ũmũndũ nĩ ũkĩraga Roho Mũtheru. Na ndũkahĩngĩke nĩ kũgũtarĩria. Kaingĩ na kaingĩ ũmũndũ na ũwe nĩ ũkĩraga Roho Mũtheru, tondũ kĩndũ 75% ũkoragwo wĩwe. Kaingĩ na kaingĩ tũrekagĩrĩria Roho wa Ngai rĩrĩa ndaingĩra kĩgongona-inĩ ta gĩkĩ. Ndiũĩ kana rĩu nĩ wataũkwo. Ũguo ũmũndũ hĩndĩ ciothe nĩguo wambaga kumĩra. Ũmũndũ hĩndĩ ciothe nĩguo wambaga kuoneka. Na kaingĩ na kaingĩ ũmũndũ waku ũhithaga umagĩra rĩrĩa wĩ wiki. Mũndũ agagũtaũkwo na akamenya ũrĩa ũhana, agũkuhĩrĩria. Andũ aingĩ nĩ mũkũmamenya, na nĩ andũ anini mũno megwĩtĩkĩrio kũmamenya, tondũ ti andũ othe mekũhota reke ndĩhũthĩre kũkuhĩrĩria. Nĩ kũrĩ andũ amwe mateithĩkĩte gũkuhĩrĩria andũ anene, ona ahunjia na anabii. Ũgataũkwo kũiga haiya, ona ndiroĩ mũndũ ũcio ũguo nĩguo akoragwo ahana. Ũcio nĩ ũmũndũ wake nĩguo ũkĩrĩte Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Ũgakora mũndũ nĩ akinyĩra handũ nĩ akuhĩrĩria Bishop Gĩthirĩ ũyũ wa Nding'uri na Waithĩra na ndaramaka. Bwana asifiwe sana. Na andũ othe metagwo Waithĩra, Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ndamũrutĩra ngũbia. Bwana asifiwe sana. Nĩ wanguhĩrĩria. Hĩndĩ ĩyo nĩguo taũkagwo haiya, ona ũrĩa ngwĩciragia Bishop tiguo. Ũngĩrekereria kiugo kĩa Ngai ngoro-inĩ yaku kĩingĩhe, nĩ kĩninaga ũmũndũ. No kaingĩ na kaingĩ kiugo kĩa Ngai kĩingĩhaga kanua-inĩ gaitũ. Kĩingĩhaga kanua-inĩ gaitũ. No gĩtingĩhaga ũmũndũ-inĩ witũ. Na ũmũndũ nĩguo ũtũkanagia na kĩruka gĩaku na rĩtwa rĩaku. Bwana asifiwe sana. Tani kũrĩ andũ marutaga wĩra haha biacara. Nĩ moigaga atĩrĩ, na niĩ rĩ, gwitũ rĩ, ona gũtirĩ mũndũ warutaga biacara. Niĩ na ndiamenyete, mami witũ rĩ, atũraga arĩmagia mabuti. Cũcũ witũ rĩ, nake arĩ mũrĩithia wa ngũkũ. Niĩ biacara rĩ, ndiũĩ kũrĩa yanyumire. Bwana asifiwe sana. Kathikĩrĩria na wĩigue. Biacara ĩyo ti gwĩtũkia wĩtũkĩtie. Biacara ti gwĩtũkia wĩtũkĩtie. No nyite haha. Kĩhumo-inĩ kĩanyu rĩ, nĩ kwarĩ mũri wa biacara. Nĩ kwarĩ na mũri wa biacara. Ndĩrenda kũrehe ũmũndũ wa mbere ũnyite. Bwana asifiwe sana. Tondũ kwanyu mũciĩ rĩ, mũigaga atĩrĩrĩ, mũtiarĩ biacara. No mami wanyu aigagĩra ngũkũ, ĩgatũrĩkia tũcui tuo,
ino imamiigĩire ngũkũ ngĩteherwo na kamwe. Nĩ ũĩ ona kwanyu mũciĩ gũkĩrĩ mwana wĩho nĩwe weragwo ekĩre mũcere nĩgetha ũimbe tamaka tani gwitũ nĩ nderagwo njĩkĩre nĩ mwĩhaki witũ na Ngai akũrathime. Reverend Rachel Mwĩhaki wa Bishop Mark Miano manjĩraga atĩrĩrĩ gĩthiri witũ tondũ mũthĩ tũrarĩa kamũcere rĩ nĩgetha kaingĩhe rĩ na ndiũĩ kana nĩ kaingĩhaga kana nĩ wĩtĩkio tondũ moko maku nĩ maimbithagia. Ũguo nĩguo kũrĩ tondũ moko maku nĩ maimbithagia rĩ twĩkĩrĩre mũcere ngagĩthiĩ ngagĩthamba moko na rĩngĩ nĩ ũkũng'athia ũkũigathiĩ kũmwĩkĩrĩra mũtikũrĩa ũgagĩkĩra mũcere ũkaimbithia ũkaimbithia. Bwana asifiwe sana. Ũkaigua ũcio nĩ imbithagia gĩtheri, ũcio nĩ imbithagia mboco. Tacokia meciria ma tũmaũndũ tũrĩa ũiraga na tũrĩa ũhũthagia. Wone mami wanyu, baba wanyu, cũcũ wanyu ũrĩa ũtuĩtwo, guka wanyu ũrĩa ũtuĩtwo, ũiguaga na mbũri cia guka rĩ iciaraga mahatha, akendia kamwatĩ agatigwo na kaharika. Ĩyo yarĩ biacara na ndimenyaga nĩkĩ guka mbũri ingĩciara kamwatĩ no nginya endie kamwe. Hĩndĩ ĩyo ndĩonekaga ĩrĩ biacara, yonekaga ĩrĩ ũhoro wa kwendia mahiũ. Rĩu biacara ĩno ĩrokire kumĩrĩra moko-inĩ maku na njĩra ya nduka, na njĩra ya nguo, na njĩra ya maũndũ matiganĩte. Ũcio nĩ mũndũ wa kĩhumo gĩaku. Bwana asifiwe sana. Na nĩ kũrĩ moko mahunithagia, nĩ kũrĩ moko mahunithagia. Tareke ngwĩre ũndũ ũmwe menyete na njĩkĩte research yaguo. Kaingĩ na kaingĩ moko marĩa mahunithagia nĩ moko ma mbara, tondũ marĩ kĩrũarĩ na marĩ barĩrĩra indo rĩ. Ngai aromũtigithũkania na moko ma mbara nĩgetha ũhoro waku ndũkae kũhuna, biacara yaku ndĩkae kũhuna. Na rĩngĩ kĩhumo gĩaku rĩtwa rĩaku rĩarĩ rĩa kũhunithia, rĩarĩ rĩa mbara. Bwana asifiwe sana. Ngai arogũteithia na Ngai ateithie, Ngai arokũrũĩrĩra na Ngai andũĩrĩre. Nĩ ndĩrenda tũthengie o mũndũ ũyũ, nĩ ndĩrenda tũthengie o mũndũ ũyũ nĩgetha 75% ya o mũndũ ĩoccupywo nĩ kiugo kĩa Ngai. Ĩkue kiugo kĩa Ngai. Tareke tũke kanitha. Kanitha naguo rĩ nĩ ũtitikithĩtie andũ mĩrigo mĩritũ. Nĩ wona ithuĩ tumĩte ndini-inĩ, ugai amen. Tũngĩaga gũkũrwo mĩrita ya ndini rĩ, o ũrĩa tũtũraga tũkuithĩtio mĩrigo na andũ makuithanĩtie mĩrigo rĩ, noguo tũgũka gũkuithia andũ mĩrigo thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ ta gĩkĩ gĩa kĩroho. Rũthũũro rũrĩa rũkoragwo irio-inĩ rĩ, ndini-inĩ na mĩkĩre-inĩ ya maũndũ rĩ, noguo tũgũka kũhanda kĩgongona-inĩ kĩa Ngai naruo. Irumi iria tũkoragwo nacio na kũrĩa ndini-inĩ rĩ, nocio tũgũka kũrumana nacio. Ta nini na nĩ Ngai ũnjohoraga irumi, tondũ rĩrĩ ariũ na ithe witũ ũrĩa wĩirwo kĩhumo-inĩ kĩa irumi. Bwana asifiwe sana. Onawe nĩ Ngai ũkuohoraga. Mũndũ ũyũ ũgũthenga atĩa thĩinĩ witũ? Ũgũthenga tondũ ngoro citũ rĩ nĩ nyotu. Kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ kĩnyotu Ngai. Ndiũĩ kana nĩ buraci ũkuoya ũthambie ngoro yaku na ndũkoige nĩ ndagũcinũra tondũ nĩ njirũ. Ũkumuthe ngoro yaku, ũkumuthe ngoro yaku, ũkumuthe ngoro yaku ũhote gũtĩa maũndũ ma Ngai. Mũndũ wakwa nĩ ũthambie. Tondũ nĩ ngenaga tondũ baba witũ na baba mũkũrũ matiarĩ a kanitha, no makĩrĩ o itungati. Ũguo gũtirĩ mbara marerire kanitha, gũtirĩ mbara mahorithirie kanitha.
Bwana asifiwe sana. Na kihumo giaku nĩ gĩetagĩrĩra wambatĩre, gĩtimaitagwo kinyĩte level ĩrĩkũ, gĩkarurumũka, ũkamenya mũndũ original ũrĩa hana. Bwana asifiwe sana. Mũndũ nĩ ũrekaga wambatĩre. Naiguaga angĩ makiuga cia gwitũ nĩ ciarahũkire. Andũ me maũndũ, Ngai nĩ amũteithie. Bwana asifiwe sana. Ngoro yaku nĩ ngwenda kuma mũthenya wa ũmũthĩ ũmĩthambie ĩthere, tondũ nĩwe ĩkuĩte mũndũ na nĩwe ĩkuĩte ũmũndũ. Na nĩiguaga andũ makĩnang'ania ngoro nditũ nĩ gwĩtua ĩtuaga, ng'ania ngoro njũru, ndiroĩ ng'ania hana ũguo. Warekwo mũmenye nĩgetha ũkũrwo. Andũ arĩa matarĩ akũre nĩ arĩa aingĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie. Ngoro nditũ na nĩwe rendwo ĩkue njĩra ya mũtharaba, nĩwe rendwo ĩkue maũndũ maya mũrũ wa mũndũ arerwo. Ngwenda ũrũthĩrĩrie ngoro yaku ũmenye ritũhagĩra kũ. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mamenyaga maũndũ, mũndũ agatherera. Sasa kũrĩ na mũndũ ũngĩmenya maũndũ makwa, amenya handũ ha kũbicana na mũndũ ũyũ wa Ngai reke thenge. Inyuĩ nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mũguragĩrio maũndũ, no mũkohwo. Nĩ ngũkwĩra gĩkundo gĩkĩ gĩtagwo atĩa thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, tondũ nĩkĩo kĩohete andũ aingĩ nginya makanitha-inĩ. Nĩkĩo kĩohete andũ aingĩ nginya na ciama-inĩ na maũndũ marĩa mangĩ mothe, tondũ he gĩkundo wohithanĩrio nakĩo na ndwĩtĩkagĩra. Nĩ ũrona, nĩ ũraigua, no ndũrenda gwĩtĩkia. Gĩkundo gĩa kũrega gwĩtĩkia nĩ ũgwati. Bwana asifiwe sana. Gĩkundo kĩa ignorance nĩ ũgwati. Tareke hũthĩre airĩtu arĩa Ngai atũhete thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ. No ũigue mwanake ũyũ nĩ mũici na nĩ mũũragani, na ndarĩ itĩo nĩ aciari, ndarĩ itĩo na mũndũ. Ahana mũthamaki ũrĩa watũraga akayagĩrwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka. Nĩ mũtumia warĩ wa ndigwa, akiuga atĩrĩ, ona harĩa ndĩkĩrĩ mũnanu-rĩ, ona harĩa ndĩkĩrĩ mũtũrĩku-rĩ, ona harĩa itakĩiguaga mũndũ-rĩ, mũndũ ũyũ nĩ ahoire mũno. Nĩ ũĩ persistence yaku ya maũndũ nĩ tũmaga Ngai eke ũndũ, nĩ tũmaga Ngai akũiguĩre tha, nĩ tũmaga Ngai akũririkane, nĩ tũmaga Ngai akorwo arĩ hamwe nawe. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩ gĩtũmaga nĩona mũndũ ũcio nĩ mũũragani no nĩ wamuma thutha? Nĩkĩ gĩtũmaga nĩona mũndũ ũcio nĩ arĩ ũhinga mũingĩ? Tondũ ũngĩkaigua mũndũ ũndũ ũrĩa arahũra mũno kaingĩ na kaingĩ nĩguo ekaga na nĩguo atariĩ, kana nĩguo ũndũ ũrĩa athũire mũno. Na ũndũ ũrĩa mũndũ athũire mũno, Ayubu, Paulo na Daudi makĩhũthĩra mũgambo ũmwe. Ũndũ ũrĩa ndetigagĩra mũno nĩguo wacokire kũngora. Bwana asifiwe sana. Na matiarĩ handũ hamwe, matiarĩ iriũko rĩmwe, ũguo matianyuĩte maĩ mamwe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ũndũ ũrĩa ũhũragwo naguo mũno, ũthikĩrĩria hana ũnyite wega, Ngai agũteithie na akũhe ũũgĩ. Kaingĩ akũhũri makoragwo magĩka kabara. No ũcio nĩ ũndũ mũritũ mũno, hau ona gwĩtĩkio na ũndũ wĩ hinya. Bwana asifiwe sana. No ngwĩraga mũgambo nĩ gũima. Mũrogi angĩgwĩta mũrogi mbere, wonekaga tarĩ we mũrogi ũrĩa mũnene.
na nikio kiugo kia Ngai kiuga mukinyia wa Njuku mbere onekaga ta ena kihoto, no ndarĩ na kihoto enakĩo. Ũregete kuma kĩoho-inĩ gĩkĩ nĩkĩ, gĩkundi-inĩ gĩkĩ nĩkĩ? Kaingĩ na kaingĩ ikundi iria itukundĩkaga nginya ndini-inĩ ikoragwo irĩ cia magongona, ikoragwo irĩ cia covenant, na thakame ĩrĩ ya mbũri, ĩrĩ ya ngũkũ, ĩrĩ ya ng'ombe nĩ yathengirio, ndĩrĩ wĩra ĩngĩruta. No tareke ngwĩre, andũ no maracihũthĩra kuoha thuri ũmũthĩ, ugai no maracihũthĩra kuoha anake ũmũthĩ na airĩtu, ugai. Bwana asifiwe sana. No we nĩ ũĩ na nĩ wĩtĩkĩtie nĩ yathengirio nĩ thakame ya gatũrũme, nĩ yathengirio nĩ thakame ya mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na nĩ tũĩ ũguo. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ magongona marutagwo ma kuoha andũ aya meciria, ma kũ brainwash mũndũ nĩgetha ũhũthĩre mũndũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wakwa. Ona ingĩmwĩra rĩ, no mwage gwĩtĩkia, ona mũngĩrora rĩ, no mwage kuona, ona rĩngĩ ona mũngĩthikĩrĩria rĩ, no mwage kũigua na no mwage kũnyita. No ĩndĩ ngoro cianyu ikoragwo ciohetwo ikundo cia ngwatanĩro, no ti ngwatanĩro ta ĩrĩa yatũmwo, nĩ ngwatanĩro ya mũndũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wakwa, nĩgetha ndũkae kũndiga. Ũmũndũ ũyũ nĩ ũgũthira, nĩ wĩharĩirie ũmũndũ ũyũ ũthire, nĩgetha ngwatanĩro ya kiugo kĩa Ngai. Na mũndũ ndiũkanĩrwo na ndora mekaga acrobats, nĩo metagwo acrobats kana nĩ gwĩka mekaga metagwo acrobatics, sijui hapo munisaidie wasomi. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũcio akoragwo flexible, nĩ kũndũ gokĩte kũnyonia kĩheo gĩake kũrĩa njetha-inĩ, akĩnjĩra ndĩmũteithie, na nĩ ndamwetheire handũ wĩra wake atĩka. Aikarĩire gĩtĩ ta gĩkĩ, akĩnjĩra Bishop, unajua mimi niko na talent mingi. No wamũrora ũkamba kwaga kuona talent, tondũ amba kũrũthĩrĩria gĩko kĩrĩa kĩna mũndũ ũcio, kũnunga kũrĩa aranunga mũndũ ũcio, akĩamba kũheo tũmaĩ ethambe. Bwana asifiwe sana. Tondũ na abicindi ingĩgĩikarĩka nethamba ũkona mũndũ ũcio nĩ athakara. Ndirikanaga njũririe atĩrĩrĩ, unataka nikalie hizi viti? Okay, the weekdays. Nataka nikalie hizi viti. Ngimwira kalia hizi viti ni za watu wa Mungu, na wewe ni mtu wa Mungu. Akijira ndoka kunihe iria ndĩ nacio. Onareta mũndũ rĩ, ũtĩagĩra andũ maũthĩ na mũndũ rĩ, tondũ mũndũ wendaga kuoha mũndũ ũrĩa ũrĩ hinya na mũndũ ũrĩa ũrĩ ũhoti. Mũndũ nduohaga thĩna, reke ndĩmwĩre. Nĩkĩ gĩtũmaga wone ndini-inĩ ona makanitha-inĩ marĩa twĩ namo, andũ arĩa meka nyamũ nĩo maheagwo itĩ harĩa mbere, tondũ nĩ mũndũ ũrohana, ti ũtungata ũrohana. Ndĩrakwĩire gĩkĩ nĩ gĩkũritũha. Ngĩenda gũkuoha meciria nĩgetha ndĩagĩre mũhuko waku rĩ, ngũkũhe gĩtĩ, ndarora ngari ĩrĩa wĩ nayo, wĩra ũrĩa ũrutaga, ngakuoha mũndũ ũgakuoha, ũcio ti Ngai, tondũ ndatĩra mũndũ maũthĩ. Mwanake ũcio akĩnjĩra mimi niko na talent. Mimi ndekaga rĩngĩ Ngai witũ nĩ andeithĩtie gwĩkenagĩra. Kĩmũria sasa, hakiri ciakwa cianjĩrire atĩrĩrĩ, nĩ talent ya kũina, hihi arenda twarwo studio, nĩ talent ya gũkĩhunjia. Hakiri ciakwa ciokĩte raini-inĩ ĩrĩa ndĩ. Mwanake aikarĩte ũguo njĩrĩ, ndikuonyesha zile talent niko nazo, akĩoya kũgũrũ agĩkũigĩrĩra haha, akĩoya gũkũ kũngĩ agĩkũigĩrĩra haha, we ngĩrũgama nyone wega. Nĩ maitho namo nĩ mendete kwĩrorera.
no mundu uri thiini wakwa ri nduri acrobat no nyoka kuheo teithio kuri ni nyoka kuhoya teithio kuri ni na talent icio ciake nyonia thi metha-ini kiugo-ini kia Ngai guku njatha-ini timuria riu mwathani ngiuria Ngai riu ri wira wa acrobat kurutania kunagu gwika atia ngira Ngai tondu mwana uyu kana mwihoko na nyumba ino ni ndiri kindu itari ni agemia muno nindakenire muno tondu ngwiciria stress ciatigitie ndagika imwe na nuthu cienyite agikorwo nake ni ngira Ngai ni agutumagira mundu wa gukenia agika acrobat hau takimwira teka soma ageka soma tari nyagute we Jumia tu acrobat hau gute kuriha no ngira Ngai tondu ndona maundu mana ni marihagirwo thogora ndukirihe mwana uyu ngimuria riu tondu wira wa acrobat ndiri mundu ndinake na ndiri mundu ndina idea nake tugwika atia akija sasa nitafutie kazi yeyote tu hata kama ni ya shamba mimi nikaenda ngiririkana ni kuri andu aitu meguku pipeline ndo irio thimu ngihurira umwe ukoragwo agent ngimwira ng'ania toya mwanake wi haha mutwike atika nyumba-ini iwe irarika nyumba-ini iwe irarika no muhe kanyumba ga guikara ni agutwika kiateka mwega atijai bishop tuneaga andu atia ngima ndimuneaga andu na witikio nyumba itu ni my first cousins meko gwiki ndimuneaga nyumba ndimuneaga andu acio na witikio akijira atiri ono nduria umakagia ri tari wahura thimu ni thimu ngunyitite uguo hurira mwanake ndirereirwo to he mucio ararikire wang'ania na nĩũkwendagĩrwo mũndũ nĩ mũthomu akinyĩte ndũmagana yake atĩka matitindaga rĩngĩ tiga gũtinda ũkĩnjũria kana nĩ mũthomu wĩyo ya mwanake ũikare nake nĩ ũkũmenya ũrĩa ũgwĩka na wambe mũtware handũ bafu ethambe wega akĩnjũria atĩrĩ ndarĩ anake arĩa aku ngĩmũria kaĩ akwa makoragwo na gĩko ndarĩ anake arĩa aku bishop no ningĩ rĩ ũrĩa ũngĩ watũtũmĩire rĩ nĩ arutĩte wĩra mwega ngĩma nĩ wakĩona ĩkorwo nĩ ndahingĩrĩirie gĩko kĩu no mũthĩ no araruta wĩra na mũthenya ũngĩ haha nĩ arandũmĩire taini ya 200 maya merĩ Bwana asifiwe sana ũngĩmuona rĩ ndũngĩtĩkia no mũndũ ũcio ũkĩte na kĩheo kĩa acrobat ni ndirĩ ũira wa matirĩ mũndũ anganja ũyũ wa acrobat ũkaheana kĩrĩa wĩna kĩo o mũndũ wakwa rĩ weciragia atĩrĩrĩ mũndũ arenda kũndunya gĩtĩ kĩa bishop nĩ mũhunjia mũndũ arenda kũngĩra mũndũ arenda gũtuĩka mũinithia tondũ ndĩ raini-inĩ ya ũrĩithi o mũndũ wambaga gũtua cira na ũndũ ũrĩa mũndũ areka Bwana asifiwe sana na mũndũ ũcio nĩ ũkunĩkaga wega wa Ngai ũkaga kuoneka ũngĩaga kwĩmenyerera ũngĩaga gwĩkũrana mũndũ ũcio nĩ ũkunĩkaga wega wa Ngai ũcũcũ wanyu nĩ ũkunĩkaga wega wa Ngai ũguka wanyu nĩ ũkunĩkaga wega wa Ngai ũguo kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa ngoro yakwa nĩkĩ nĩ kiugo kĩa Ngai ũguo na mũndũ ũkĩkĩrainia atĩ arahoya ũteithio ndĩciragia arenda kũhunjia hakiri cinjĩraga arenda kũrutana kiugo kĩa Ngai ũguo nĩ wega ũmenyerere ngoro ĩyo yaku woe buraci ũmĩthambie mũndũ ĩthire biũ ĩingĩrwo nĩ wega na ũtugi wa Ngai Bwana asifiwe sana tondũ ngoro nyingĩ nĩ andũ mataciũĩ ũngĩguũrĩrio ngoro cia andũ aingĩ haha ona hunjia ona mwakwa nĩ ndĩmarora ũkarigũhia ũyũ arekania ũguo no athikĩrĩria thauti
Very nice. Nĩ ta thauti ya tũnyoni twa gũkĩria mũndũ rũcinĩ. Haya. Tu mũndũ ũmwe wanjũririe atĩrĩrĩ, ng'ania nĩ akoragwo e mũhonoku. Ngĩmwĩra akiuga, noguo nĩguo njiguaga. Kaingĩ na kaingĩ nĩ twĩtĩkagia ũrĩa twaigua. Tondũ ũrĩa tũtonete na ũrĩa tũtaiguĩte ndũngĩtĩkia. Ngoro yaku nĩkĩ ĩkuĩte? Ngoro yaku nĩ ĩkuĩte ũrimũ. Kĩu gĩkoragwo arĩ gĩkundo kĩa mbere, tondũ ũrimũ ndũhotaga kwĩyohora kũrĩ o mũndũ. Ũrimũ ndũhotaga kwĩyohora kũrĩ o mũndũ. Ta kũrũrĩra hau. Ngoro yaku nĩ thurĩte, nĩ ĩkuĩte kwenda kwaga kũhĩtia. Tekĩra hau into bracket, kwenda kwaga kũhĩtia. Ngoro yaku nĩ ĩkoragwo ĩkuĩte maũndũ macio. Ndĩrenda kũhĩtĩria mũndũ fulani. Ngoro yaku nĩ ĩkoragwo ĩkuĩte kwenda kwendwo. Na kaingĩ na kaingĩ twathomire ibuku rĩa Jeremia ũrĩa andũ meyendithagĩrĩria nginya kũrĩa thamaki. Ũguo noguo andũ meyendithagĩrĩria nginya kũrĩa hunjia. Ũguo nĩguo andũ meyendithagĩrĩria nginya kũrĩa anabii. Ũguo nĩguo andũ meyendithagĩrĩria kũrĩa andũ othe mena cheo. Bwana asifiwe sana. Ũkenda kwĩyendithĩrĩria mũno. Ũguo nĩwendaga chance ya kwendwo biũ. Ũguo ndũngĩhota kwĩyohora gĩkundo gĩkĩ kĩa roho wa o mũndũ. Kĩu gĩtiohokaga o ũguo. Bwana asifiwe sana. Ngoro yaku ĩna gĩko. Tondũ ndakwĩra kĩndũ kĩa mbere ĩtongoragio nĩ ũrimũ. Ona yakwa ũrimũ nĩguo ũtongoragia. No ũcio nĩ roho wa o mũndũ. Roho ũrĩa ũngĩ wĩ thĩinĩ wa ngoro yakwa ndĩrabatara gũkumutha nĩ kwenda kwendwo. Na njĩ kana nĩ ũramenya mũndũ kaba ũrakarie Ngai ũkenie mũndũ mwenzake. Nĩkĩ gĩkĩ gĩkĩrĩtwo ngoro-inĩ yaku thĩinĩ? Nĩkĩ gĩkĩ kĩ ngoro-inĩ yaku thĩinĩ? Nĩkĩ kĩrakuoha? Tiga gwĩtĩkĩra kuohwo nĩ kĩoho ona kĩrĩkũ kĩa mũndũ. Tiga gwĩtigĩra mũndũ, wĩtigĩre Ngai. Andũ aingĩ haha ngoro ciao ciĩtigĩrĩte andũ, na ituaga matua moru na matua mahotomu nĩ tondũ wa gwĩtigĩra mũndũ. Ng'ania ekuga atĩa? Ng'ania mekũnjoya atĩa? Tondũ wĩ wa gakundi kao, tondũ wĩ wa gakurubu kao, tondũ wĩ wa karũndo kao. Kiugo ndathomire Gĩthũrai 44. Tondũ andũ mendaga gũikara tũrũndo. Na tũrũndo tũtũ rĩ, ndũngĩkora tũrũndo twa CEO tũtukanĩte na house help kana house manager. Tondũ kĩratũ kĩa house help na kĩa CEO gĩtingĩtwarana. Bwana asifiwe sana. Kĩratũ kĩa mũhũri biacara na gĩa server boy itihanaine. Wenda kũmenya andũ matihanaine, rora iratũ. Na kĩratũ nĩ kiugo kĩa Ngai. Ndahũthĩra kĩratũ tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai. Na nĩ tũgũkinya hau ũmenye ũrĩa mũndũ wĩyendete. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Andũ aya irundo maikaraga mateithanagio ũguo. Niĩ ndirĩ ngurubu ingĩingĩra ya mũndũ ona ũmwe, tondũ ngurubu nyingĩ ikoragwo ci cia njukũ, ci cia rũthũũro, ci cia rũmena. Na thĩinĩ wa ngurubu nĩ hakoragwo na kĩndũ gĩtagwo roho wa farewell. Nĩ kĩrĩ na roho wa gũteithia. Andũ aingĩ nĩ maingĩraga ngurubu nĩgetha mateithio. Nĩ ndĩroragĩra rĩngĩ andũ arĩa magerera ruo-inĩ na andũ arĩa magerera thĩna-inĩ, arĩa mokaga moko-inĩ makwa. Ti
nditindaga ngĩaria na nditindaga ngiuga. Bwana asifiwe sana. Na ngera Ngai nĩ thengio. Ũngĩkorwo wĩna mũndũ wa kwenda kũhatĩrĩria kĩrĩndĩ, ũcokanagĩrĩria andũ irondo na nĩgetha ũhote nĩ mũkamenya ũrĩa ndĩroiga hihi ũmũthĩ kana rũciũ kana matukũ marĩa megũka, nĩgetha ũhote gũtharia mwaka ũrĩa wĩ thĩinĩ wa meciria ma mũndũ. Inyuĩ korwo andũ no marũgame, tarĩ niĩ ndũgame ndĩgĩthire wa Nding'ũri, itekwenda kuonania ng'ania nĩ mũũru na itekwenda kuonania ng'ania nĩ mwega, roho wa Ngai no acuke. No kaingĩ twambaga kuorotana, wambaga kũruta mũgogo ũrĩa wĩ ritho rĩa mũrũ wa thoguo, ũtambĩte kũruta kĩrĩti kĩrĩa kĩ ritho rĩaku. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ ya Ngai gũtirĩ mũndũ mwega. Ngwĩre mũndũ ũrĩa mwega nĩ ũrĩkũ? Nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, tondũ kwa ihinda rĩrĩ nĩwe mũrutani witũ mũnene. Kwa ihinda rĩrĩ ngoro yaku korwo no ithambio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, ndũngĩrĩ rũthũũro ta rũu, ndũngĩrĩ kĩiria kĩa ngoro ta kĩu, ndũngĩyendete ũguo. Haya, ndaririkana nĩ gwĩkaga research ya roho wa kwĩyenda. Roho wa kwĩyenda ndĩrona kĩndũ kĩũru ta ngoro ya kwĩyenda ũkorwo nowe. Roho ũyũ ũkoragwo na pastors, ũkoragwo na bishops, archbishop. Ũngĩoneka toroka gũkuhĩrĩria gũkĩra pastor, tondũ wa ũrĩa yendete agakũgũtha. Ũngĩona torakuhĩrĩria reverend, ũkarorwo ũguo ũkambĩrĩria gũcinũranwo tũmĩcino twĩho tũikagio, wana nĩ ũkũrumwo. Ũkerwo ũyũ etĩaga tũhũ na ndarĩ nguo igĩrĩ. Ũcio nĩ roho wa kwenda kwaga gũkĩrwo, na ũkoragwo kĩgongona-inĩ. Nĩkĩ gĩtũmaga spirit ĩno ĩkorwo na hunjia? Tondũ nĩ makoragwo merebo-inĩ makinyĩte ya kĩndũ gĩtagwo kingly spirit. Na kingly spirit tarĩ mũthamaki wa bũrũri kana mũthamaki wa mabũrũri macio makĩrĩ na nja, athamaki acio matiĩtĩkĩtie kwĩ mũndũ ũngĩ wĩ igũrũ rĩao. Na kĩo gĩtũmaga wone mbara ĩkĩritũha na ĩkĩneneha, tondũ ũthamaki ũngĩona nĩ ũrenda kũũkĩra kana kũũkĩrĩra nĩ gũkweheria ũkweherania. Rĩu ahunjia makorwo merebo-inĩ ĩno ya kingly spirit. Ona nĩ wekĩra gakuo kega agakũgũtha, ona nĩ ũraina wega ũkaiguĩka agakũgũtha. Makũnyitagĩrĩra hĩndĩ ya thĩna nĩgetha ũmakĩrie mũkĩra ũrĩa ũngĩ. Wona makĩra mũkĩra ũrĩa ũngĩ, kingly spirit ĩgathana, na yathana thĩinĩ wao gũtirĩ mũndũ wao mwega. Na nĩ hakoragwo na spirit nditũ mũno kũrĩ ithuĩ atungatĩri, tondũ kaingĩ na kaingĩ nĩ tũheanaga wĩra tũnyitĩte. Ũngĩũka ũhana ta ũrakĩra my brother my sister, ũhana ta ũrakĩra my cousin, ngagũcokia nathĩ. Angĩkorwo ndĩroka support ũrĩa wĩ wakwa, ngagũcokia nathĩ. Ũguo nĩguo kingly spirit ĩoparĩtaga, na nĩ roho wa kwĩyenda. Tondũ mũthamaki ehũgũra mwena ũyũ aroria nũ ũngĩtigania. Tara spirit ya Haman, nũ ũngĩtigania ũngĩteithio nĩ mũthamaki. Ona tiga Ahasuerusu atarĩ thĩinĩ wa roho-inĩ ũcio, Mordekai nĩ angĩoragirwo. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũĩ ngwĩre
Ahasuerusu nĩendete Hamani mũno, nĩendete piũ Hamani, nĩangĩaiguire ũrĩa mwĩra. No hagĩkorwo gatagatĩ-inĩ ka Hamani na mũndũ ũgwĩtwo mũthamaki na Hamani hena Editeri, na Editeri ena vĩba ya mũthamaki. Ũguo ena vĩba ya mũthamaki, ũmũndũ wa Hamani ũkĩninwo, tondũ ũmũndũ wendaga Ayahudi moragwo. Bwana asifiwe sana. Ndĩrona kĩndũ kĩũru, tau nĩndĩroragĩra rĩngĩ andũ arĩa mokaga kũnyona na tarĩa tuma nao ũmũthĩ kũrĩa Njetha-inĩ. Mũndũ ũcio akĩingĩra mũrango-inĩ ũrĩa, njigaga thimũ thĩ, ndakorwo nyuma na thimũ. Step number 1, kuonia mũndũ ũcio nĩ mwĩtĩkĩrĩku wabici-inĩ ĩyo. Karibu, wĩtagwo ũũ? Karibu sana, karibuni sana. Tigai kũruta iratũ kana rutai iratũ, nĩ gũtheru mũno. Maũndũ no merĩ. Karibu, karĩra haha. No ũngĩingĩra na mũrango wa wabici ũkorwo na ũrereca tũrarĩa, arabu aya matugiaga mũno, nĩ ũgũkua ngoro, ũrigwo atĩrĩrĩ, andũ aya rĩ, nĩ kĩgongona kĩa Ngai matuire itumĩro rĩa njukũ. Wĩna roho wa Ngai nduohithanagio na ngoro icio. Bwana asifiwe sasa. Bwana asifiwe sana. Nduohithanagio. Ona nĩ magũcukaga, no ngũcuke ngũrorete. Ona ũkĩaria na mũndũ nĩhũragĩrwo rĩngĩ thimũ mũno, na tondũ mũndũ ũyũ tuma na rũgano ngũthikagĩrĩria rwake, ngekĩra thimũ silent, agakwĩra ihinda mbere woe thimũ bishop, amba ũrĩkie ũrĩa ũroiga, nĩ ngũhũrĩra mũndũ ũyũ. Atangĩkorwo he mũndũ wĩ betũrũ-inĩ ũgwĩkĩraga ngari maguta, ngamwĩra reke hanini ndĩmwĩre ũrĩa gwĩka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũndũ nĩ ũbatiĩ gũthenga, ngoro yaku nĩ ĩkũmuthwo ĩthere, ĩiyũkie kĩrĩa wareherwo kĩgongona-inĩ wĩ mũrĩithi. Kaingĩ ngoro citũ ti theru, ũndũ ciyũkagia kĩrĩa twareherwo kĩgongona-inĩ gĩa gũtũkuithia mũrigo. Kaingĩ ngoro citũ ciĩ gĩko ũũ atĩ twamũkagĩra kĩrĩa kĩroima mĩhuko-inĩ yanyu. Kĩu nĩkĩo tũroraga mũno, na ndĩtaranagĩria hau. No rĩrĩ, inyuĩ mũkaga nĩ mũĩ ũguo tiguo ndariĩ, njĩkaga ũguo arĩ ũrutani, ndĩrari ũguo arĩ ũrutani. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ mũtumia ũmwe ũranjũririe atĩrĩrĩ last week, kagũkũ kwanyu gũtarĩ Ngai nĩkĩ? Tondũ makanitha marĩa manene twathiĩ-rĩ, kwĩyandĩkithia harĩa nĩ ngiri icio, 2,500 nĩgetha wona mũhunjia. Yahunjia ya nene niĩ-rĩ, ona nyuma nacio kana ũneagwo direct. Ngĩona nĩanyuithĩtio roho na ngoro yake ndirĩ na ũndũ. Kagũkũ gwaku gũtarĩ Ngai, nĩguo njũririe, ngĩigua ruo mũno,
ngimuria atĩrĩ maũndũ macio matirĩ mathira nĩ ndatigĩrĩire ta ndahunjia na mathira tondũ nĩ wa mbere Kenya kũregana na mbeca cia consultation ũgĩthiĩ kuona mũhunjia. Nilipigana na hiyo mambo kabisa, na ndaikaririo thĩ nĩ arĩa netagia makĩnjĩra ndwagĩtonga, ngĩmera ndĩna ũtonga mũiganu wa matu-inĩ no tigagai gwĩtua ndagĩtarĩ. Mũndũ ũrĩa ũgagĩkorwo atakĩrĩ na ngiri ĩyo na nĩ arabatara Ngai, mũndũ ũrĩa ũgagĩkorwo atarĩ na igongona rĩu na nĩ arabatara Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũtumia ũcio akĩnjĩra niĩ kwa mũtungatĩri ng'ania ndathire ngĩgirio kũingĩra tondũ ndirĩ na ngiri 3 na ndathiĩ ndiateithĩkire. Ngĩrwo nĩ mũthuri ũmwe ũkaga gũkũ njĩrĩa ndagia marigiti na nderwo marigiti rĩ harĩ mũthuri ũrĩa ndĩciragia ũkoragwo marigiti ndiĩ kana nĩwe kana ti. Ndakũhe ũhoro wa last week akĩnjĩra thiĩ wone Bishop Ng'ania, akĩmwĩra ĩĩ koguo nĩ thiĩte rĩmwe Mathare Prayers ũguo ndingĩũria njĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũmũthĩ nĩguo ekũnjĩraga Ngai nĩonekanĩte. Ndamũria atĩ ngiri ciaku 3 nĩ ciarutire wĩra. Ĩĩ nĩ Ngai warutire. Rekei ndĩmwĩre nĩ ndahũranire na ũhoro ũcio mũno thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, ũhoro wa hunjia gwĩtagia consultation. Rĩu na indo imwe makĩendia mendagia mehithĩte ndikanĩrĩre, na ndirĩ iteraga wendia ihato biũ, endia cumbĩ biũ, endiai biũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ngoraga ĩno Kingly spirit ndirendaga gũkĩrwo. Ũrohĩtia wambĩrĩrie gũthera kana wambĩrĩrie kuoneka ũkũigĩrĩrwo igenyorore na hamwe, ũkũhũrwo mbarorore na hamwe, na ndũkanamake nĩ kũigĩrwo kĩgenyo. Etagĩrĩra ihinda rĩa Ngai aconore andũ arĩa mwĩciragia nĩ andũ kũrĩ na nĩ andũ gũtarĩ. Ihinda rĩũyũ mwathani wa athani rĩakinya kũrĩ andũ mwĩciragia nĩ andũ kũrĩ na nĩ andũ gũtarĩ, maconoke mũthenya barigici. Ngoro yao, ngoro yaku, ngoro yakwa itiratwarana, irakuua maũndũ matiganĩte na ciĩna gĩko mũno. Ndiĩ kana ngoro yaku nĩ ikuaga roho waku ohanĩra. Na nĩ ũĩ njiguaga atĩ anga nyoni cia mathagu mamwe ndi ũrĩa mugaga he kaũndũ mugaga gathaka mũno na gĩthũngũ, na mũtĩ ũtienda gũkorwo ngĩririkana ũndũ atĩ ciũmbũkaga mathagu mamwe hĩndĩ ĩmwe. Nĩ ũrĩkũrana mathagu-inĩ marĩa ũrĩ thĩinĩ wao, nĩ ũrĩkũrana roho-inĩ ũrĩa ũrĩ thĩinĩ waguo kana nĩ wa ngoro nditũ. Mũndũ rĩ nĩguo wathanaga kana nĩ Roho Mũtheru. Birds of a feather flocks together. Ũcio etagwo my producer Ngai akũrathime. Tũmĩaka no tũragĩthiĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ngoro yaku ĩkuĩte kĩ? Na gĩkorwo ngoro yaku no ĩkue Mwathani Jesũ. Nĩ kũrĩ andũ ngoro ciao ikuĩte brothers ciao na sisters ciao marĩa na manyuĩ.
nĩ kũrĩ andũ korwo cia ikuĩte aciari ao na andũ arĩa metanĩtio nao marĩe na manyue. Andũ angĩ ona matirĩ mũrigo wa kĩgongona ũrĩa mwĩciragia, na ũrĩa mũndũ akoragwo na ruo na biacara yake. Mũndũ nĩ kũrĩ ũkoragwo na ruo na kanitha nĩgetha arĩe na anyue, no ti wĩra wa Ngai. Wĩra ũyũ nĩ mũritũ na wĩhithĩirwo andũ. Nĩkĩo igua mũini akiuga atĩ amĩũĩ nyũmba ĩno ya ũthamaki, arĩa mamĩũĩte nĩ waingĩ, arĩa mamĩũĩte nĩ waingĩ, ona mĩkararia nĩ waingĩ. Ngoro yaku yona mũndũ fulani ĩkamũmena ũguo tondũ ĩtitikĩte rũthũũro, ikuĩte gĩko kĩa rũthũũro, ikuĩte gĩko kĩa rũmena. He mũtumia ũmwe warutirwo charity kanitha-inĩ fulani, agĩũka akĩngora, niĩ nĩ twahoete nake na akanjĩra nĩ arenda kũricaini wĩra ũcio nĩ tondũ wa mĩtugo ĩrĩa arona. Na mũthenya ũrĩa arutirwo, kũrĩa arutirwo nĩ kũnyihanyihire, akĩonania nĩ ahoha, noguo tiguo ekwendaga, noguo tiguo angĩenda, no ngoro-inĩ yake rĩ arahũra rũhĩ tondũ okire gũcokia igongona rĩa ngatho. Bwana asifiwe sana. Kũruta igongona rĩa ngatho na tũgĩcokeria Ngai ngatho tondũ warĩ wendi wake, na nĩtwakoretwo twĩ mũtaratara-inĩ ũcio wa mahoya macio, tondũ njĩra ndirenda kũbacania Ngai atangĩka ũndũ thurũkũ, tondũ ũhingo ũrĩa wĩ haha na nĩ makanitha mamwe marĩa manene thĩinĩ wa Kiambu, ũhingo ũrĩa wĩ haha Bishop nĩndikĩte, na tondũ nĩngũthikĩrĩirie wega, nĩthikĩrĩirie ũrutani ũyũ, kemathie Ngai. Wĩra ũrĩa ũrutagwo gũkũ nĩ Ngai nĩateithie, na Ngai witũ agĩkĩmũteithia, ngoro yaku nĩ ĩrĩ wendo wa Mwathani, nĩtitikĩte wendo, nĩkĩ gĩ thĩinĩ wa ngoro-inĩ yaku, tondũ ndĩrenda rĩrĩ kĩrĩa kĩho rĩ, kĩrĩa gĩtarĩ na ũteithio tũthengie, tũmĩkumuthe, twĩkĩre kiugo gĩkĩ kĩa Ngai. Kĩrĩa gĩtakwagĩrĩire tũthengie, twĩkĩre kiugo gĩkĩ kĩa Ngai, tondũ okorwo hena mũndũ gũteithĩka nĩwe, mũndũ waku kũgiaga na njĩra ĩrĩkũ, mũndũ waku gũthumbũraga atĩa? Bwana asifiwe sana. Na ndũkanecirie andũ othe nĩ makenaga ũkĩambatĩra, tareke ndĩmwĩre nĩ tũrĩhithaga irathimo citũ, ona nĩ tũrĩhithaga ũrĩa tũreka, na nĩkĩo gĩtũmaga wone thũ nĩyo ĩtũmanaga ũtuĩrio ũrĩa ũreka. Bwana asifiwe sana. Ũkona thũ nĩ yatũmwo ĩthuthurie ũrĩa ũreka na ĩtware riboti, thũ nĩ yatũmana ũthuthurie ũrĩa ũreka. Ngai nĩ egũkũhe nginya aruti wĩra ega, mataragũkua ũguo, tondũ mũndũ ũcaragia mũndũ ũrĩa ũngĩ, no roho wa Ngai nĩ gũtirĩrĩra ũtiragĩrĩra mũndũ ũrĩa ũramũca. Mũndũ endaga kũgũithia mũndũ ũrĩa ũngĩ. Bwana asifiwe sana. No roho wa Ngai
nĩ gũtuithania cira na kĩhoto. Mũndũ nĩ watũranagia, no roho wa Ngai nĩ gũcokanĩrĩria acokanagĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Tariũ Theophilus Church nĩ ngeragia mũno kũhanda ngwatanĩro. Nĩ ngeragia na ngeragia ũguo na mawonje makwa na mawathe makwa, ona itarĩ mwega na ndĩ mũndũ. Na ndukanende kwendwo nĩ mũndũ, ndukanende kwendwo nĩ mũndũ wĩwĩra-inĩ wa Ngai, ndukanende biba kũrĩ mũndũ, tondũ ũcio wetha biba kũrĩ o korwo marĩte makĩambĩrĩria makanitha mao, makĩambĩrĩria makanitha na kũu meĩte TNT, TNN, MWN, mũrata wa Ngai. Bwana asifiwe sana. No mũndũ wĩna ngoro ya gũcokanĩrĩria nĩ anyihaga. Andũ aingĩ ona arĩa makũgiaga tiete, okorwo ndũrĩ wamenya, andũ aingĩ ona arĩa magiaga kanitha tiete nĩ arĩa meragwo nĩ ndatap anointing. Tiga gũkomishonwo na nĩ tũgũthoma ũhoro wa ciugo ici. Nĩ tap Mwathani arogocwo, na nĩo magĩtagĩra kanitha hinya, tondũ mũndũ ũgĩgathira nĩ wĩikarangaga. Erwo rũa mbara akarũa mbara, na ndorĩtie wa rũa mbara ũmĩroretie naku mũndũ haiya ko kĩgaga wa rũa mbara ũroretie ko, ikia mĩguĩ ũroretie ko, ndũrĩ no ũthekereire mũndũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ na kĩgongona-inĩ meragwo gũtha nĩwe wĩ hakuhĩ, gũtha nĩwe wĩ hakuhĩ, we nĩwe ũgũikia ngundi. Ndũkanetĩkĩre kũhũthĩrwo ũguo wĩra-inĩ wa Ngai, watĩ gũtha nĩwe wĩ hakuhĩ, nĩ ũgwati. Mũgũtha biũ akũinamĩrie, rĩu nĩ ũragũtha hĩndĩ ĩyo atĩ nĩ gĩthire wa nding'ũri. Mũgũtha biũ, mũteme biũ, nĩ example ndĩraheana, Mwathani arogocwo. Si thĩna wako, hiyo ni shida yako. Tau no ũke kũndemera ha TV-inĩ yakwa ĩno ya kiugo kĩa Ngai, no ũke kũndemera rĩtwa-inĩ rĩakwa rĩa Theophilus Church. That's my name. Theophilus Church nĩ gĩthire, ũkĩendaga na ũtekwenda. Inyuothe mũgĩũka Theophilus Church, nginya mabishop marĩa mekuo, mapasta marĩa mekuo makorire nyambĩrĩirie Theophilus Church. Ugo Theophilus Church no. Bwana asifiwe sana. Ucoke ũke wĩtĩĩre ho na wende gũthũkĩria andũ a Ngai ho, ngũhete maitho we, ndĩrakuonera kũraihu. Na thirikari ndũrĩ handũ ũĩkaine, na ndũngĩthiĩ kuga kanitha witũ nĩ ũrathũkio. Wanyu nao mwahingũrĩte nao? Bwana asifiwe sana. Tondũ o mũndũ ũrenda kwĩhanda nĩgetha wĩra wa Ngai ũthũke. Niĩ ndikorio na ndikoiga nĩ ng'ania, ndakwĩrire ndikoiga atĩrĩrĩ ta Adamu nĩ mũndũ mũkorĩa waheire. Niĩ ndikuora ta mũndũ. Bwana asifiwe sana. Ndikuora ta mũndũ atĩ koreire mũtĩ ũrĩa nĩ mũndũ mũkorĩa waheire. Ũraheo nawe itunda nĩ kũnyiha we Adamu ihinda rĩrĩ na tuĩra-inĩ ya Roho Mũtheru. Mũndũrũme nĩ arũgame ta mũndũrũme ki, na ndũgakuĩrwo ngoro yaku nĩ mũndũ, ndũgakuĩrwo meciria maku nĩ mũndũ. Menyerera watua gũtuĩka mũtumia ngatha, tuĩka mũtumia ngathati. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndikuora ta mũndũ, kaba mũndũ-inĩ athiĩ, no wĩra wa Ngai ũtigwo ũrũgamĩte ũrĩa Ngai arenda, na kĩgongona ũrĩa ndĩkĩhandĩte gĩikare guo. Bwana asifiwe sana. Nĩ niĩ handĩte kĩgongona gĩa Theophilus.
na ndakihandite na ngaikara miaka iri certificate ndurua-ini yakwa ni kuhea rugano ndeciragia ni ritwa ria biacara ndurua-ini yakwa ya wabici na ngakwira ndakiambiriirie haria bomb blast ndigwitikira mundu uyu atharie ndigwitikira mundu uyu hake wira wa Ngai giko thiå register yaku kwanja nä kå rahingå makanithari nä mararegister kamwira mekwambĩrĩria kũhingwo ũguo ndũkaigua wĩna thĩna ona gũtirĩ mbeca mũndũ ekũhũthĩra no wĩra ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai menyerera wĩra ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai menyerera Bwana asifiwe sana na nĩ kũrĩ andũ ũreraga magagũtunya kambuni nĩ kũrĩ andũ ũreraga magagũthũkĩria mũciĩ nĩ kũrĩ andũ ũreraga magakũingata Jesu ahonirie andũ arĩa moigire nĩ abomote igũrũ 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 na nĩ wahonia menyerera ngoro yaku ndĩgakuithio gĩko menyerera Bwana asifiwe sana menyerera nyingĩ register kanitha ũyũ ndiũĩ wini kĩrĩa ndiũĩ Margaret wa Irioko ndiũĩ Lucy wa Njoroge na Margaret wa Ngari na Helen wa Ngio na Wathokio ndiamũĩ ona Mĩrĩgĩtũ ndiamũĩ Sara Wanja ndiamũĩ Mĩrĩ Macharia ndiamũĩ Wanjikũ wa Ndegwa witũ ndiamũĩ na Ngai akũririkane na akũrathime Bwana asifiwe sana andieciragia nĩ mũgoka by the way ona ndieciragia nĩ mũgatuĩka acirika ndambagĩrĩria nyambĩrĩrie wĩra wa Ngai na certificate yakwa yoimire ũmũthĩ ya Theophilus Church kanitha ikĩanĩrĩrwo rũciũ kũhingwo itikambe kũregister nĩ ndoire ndĩ wa mũico ngĩteng'era ngĩthiĩ ngĩoya certificate ndamĩoya ndamĩikia mũhuko na ndũ ciothe rũciũ gũkĩanĩrĩrwo magathĩti kila kĩndũ na yakwa na iria ciarĩ kuo ikĩhingĩrĩrio Ngai ameni ĩno yumĩte kũraihu ĩno Theophilus yumĩte kũraihu ĩno na rĩtwa rĩrĩ ndahereirwo nĩ Ngai wa wabici kũrĩa ndarutaga wĩra njikarĩte thĩ desk-inĩ yakwa ngĩona nĩ kwagĩa mũraika mwena ũyũ na mũraika mwena ũyũ na mũraika mwena ũyũ na mwena ũyũ ngĩrwo rĩtwa rĩrĩ nĩ ngarĩhaicia rĩmenyeke mũno thĩ yothe noguo nĩguo nderirie andũ ona nĩguo nyandĩkĩte constitution-inĩ rĩtwa rĩrĩ nĩ ngarĩambatĩria nĩ ngarĩiga handũ igũrũ mũno na nĩ ngageria kũrĩhaka gĩko na rĩkageria kũhakwo gĩko na rĩtikahakĩka ũkahũragwo na ndieriuga atĩ kũndũ kũheo thayũ ndieriuga ũkahũragwo na mĩena yothe na yumaga rũhuho no nĩ ngekĩra magũrũ maku hinya haleluya nĩ ngekĩra magũrũ maku hinya atĩ na ũkũrũ waku nĩ ngaũtua ta kĩndũ hatarĩ haiya we ũguo ũgathiĩ ũkĩgĩaga na hinya ũgathiĩ ũkĩgĩaga na hinya ũrĩa mbarĩ ĩraingĩha niĩ noguo ngĩgĩa na hinya o ũrĩa rũgũrũ rũraingĩha noguo ngĩgĩa na hinya na niĩ gũtarĩ mbara ndikũraga ariũ na ithe witũ ciarahũragei tĩ nĩ nyũmũcerithĩirie ndege yakwa nĩ nyũmũcerithĩirie maũndũ makwa manene to mũtirarahũra ngũĩ haleluya ũyũ nĩwe Ngai ngoro ĩno nĩ ikue ũngai nĩ ĩtige gũtitika o mũndũ njikane twanyitanĩra Bwana asifiwe sana ndũkahenio nĩ mũndũ ti thogora ũrĩa mũndũ arĩhĩte wa Theophilus TV mũria wa register itũkũ wa register irũkũ no wa register to nĩ gucanagĩrio akanenie apĩrĩria yaku na ndũrorio nĩ mũndũ no nĩ ngũgitĩra kĩrĩa Ngai ahete na ũgacoka ũkona nĩ makaga mũno nĩ andũ mũndũ ũkehangĩra na atua hau nĩ hake ndambĩrĩria kũrogia kanua na ndarĩ ũndũ ũyũ ndũkanaingĩre mbara-inĩ o yothe ũtarĩ mũtarĩrie ndũkanetĩkĩre kwanja wĩ mũndũrũme ũkuagwo wana wĩ mũndũrũme ikara ta mũndũrũme wĩ mũtumia ikara ta mũtumia
Bwana asifiwe sana. Mũndũ nĩ ũthenge tondũ mũndũ nĩ ũtunyanaga, mũndũ nĩ ũhenanagia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Menyerera mũno, ndukae gwĩkora gĩterenge-inĩ kĩndũ ũtangĩhota kwĩruta. Na niĩ ndĩmũheaga ũhoro, ona gũtuĩka mũnjĩraga njaragia na thimũ, ndĩmũheaga ũhoro, menyerera mũno mũthuri ũyũ, menyerera mũno mũtumia ũyũ, ndũgekore gĩterenge-inĩ kĩndũ ũtangĩhota kwĩruta, tondũ ndigwĩtĩkĩra rĩtwa rĩrĩ rĩtungate ũrĩa gũtarĩ, ndigwĩtĩkĩra roho wa diviners, ndigwĩtĩkĩria roho wa ũhinga thĩinĩ wa kĩgongona, ndigwĩtĩkĩria waganu kĩgongona-inĩ, ndigwĩtĩkĩria rũthũũro na mũthutũkanio wa iruka. Niĩ njũĩ kanitha nĩ wa thĩni, kanitha nĩ wa itonga, kanitha nĩ wa andũ araihu, nĩ wa andũ akuhĩ, tondũ nĩ wa Ngai witũ, nĩ wa andũ atungu, nĩ wa andũ aceke. Ngai wa Samueli oigire ndatĩagĩra andũ maũthĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai wa Daudi ndatĩagĩra andũ maũthĩ, tondũ mũndũ ndũkũhandwo kanitha, kanitha ndĩkũgarũrwo ĩtuĩke cult. Ngĩonaga kwao ndingĩtĩkĩra ndĩkũgarũrwo ĩtuĩke cult, na ndĩgũtuĩka ya family ũguo mũiguaga ngiuga nĩguo, ndĩgũtuĩka ya family. Aca, kanitha ndũgũtuĩka wa family. Maũndũ macio mangĩ mothe no mũingĩ, no kanitha wa Ngai ndũgũtuĩka wa family, ũgũtuĩka kanitha wa Ngai, ndĩ muoyo kana itarĩ muoyo. Bwana asifiwe sana. Mũndũ rĩu nĩ matũ ma kũigua nĩ aigue, wakũrega kũigua nĩ aigue. Mũndũ muoha ikundo-inĩ nĩ oho, wenda kuohoka nĩ ũkuohoka. Bwana asifiwe sana. Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake, tareke ngwĩre nĩ Ngai, na ti atĩ ndanjũĩ, na ti atĩ ndoĩ gĩthirĩ ti mwega, hau no hangenagia. No ũyũ wĩra ngũruta mpaka mwisho wa dahari. Bwana asifiwe sana. Na ti ndambĩrĩria kũgerera maũndũ-inĩ maritũ, nĩ gũkirĩrĩria nĩgakorwo ndaheirwo kega gatarĩ thĩna, na ndĩaga na nganyua na ngakoma, na Ngai agatigwo arĩ o Ngai. Amen. Aremi guai kana muikare. Twathoma verse 10. Na rũciũ rĩ nĩ tũkaingĩra ũhoro-inĩ, nĩ twahutahutia hanini ũhoro wa ngoro na ũmũndũ. Rũciũ no tũingĩre hanini ũhoro wa meciria. Meciria maku meciragia atĩa? Ndũkĩreke tũgĩtũngane nawe rũciũ mathaa-inĩ ma thaa inya, twĩcirie ũrĩa meciria maitũ meciragia. Na nĩ ũndũ kĩu ũrĩa kĩrathiĩ nĩ ta rwĩtagwo ũrĩa mũigaga gũtwist rũrĩmĩ, tongue twisting, sijui. Meciria maku meciragia atĩa? Ndũkĩreke tũtũngane rũciũ gĩthaa gĩa thaa inya, tũmenye ũrĩa meciria maku meciragia na ũrĩa meciria maku matariĩ na ũrĩa meciria maku mahana. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Na rũciũ nĩ ngamũhe rũgano rwa Theophilus nĩgetha ũmenye ũrũmĩrĩire kĩ. Na ndũgwĩte Theophilus Church, ndũgwĩte ona Theophilus TV, ndũgwĩte inyuĩ mwĩ raini-inĩ. Rĩrĩ nĩ rĩtwa rĩa Ngai na tũrĩ arata Ngai. Mũthuri ũmwe nĩ ndĩrarĩtie ũhoro wake nĩ kũnjereire ũmũthĩ, ahete kanitha wake rĩtwa. Ngĩmũria kana nĩ oĩ nĩkĩ kĩu areta kanitha. Ngĩmwĩra ũyũ kanitha ũgũtũra mbu, ũgũtũra mbu. Nake tondũ nĩ mwĩnyihia na nĩ athekire agĩcenjia, kĩnjũria mũtungatĩri wa njĩra ũguo nĩkĩ. Ngĩmwĩra thoma maandĩko mũrũ ithe witũ, ũigue itũra rĩrĩ ũrĩa rĩahanaga, nĩ rĩega nĩ rĩagĩcokire, no kĩambĩrĩria-inĩ rĩ nĩ mbu. Na nĩ marĩ rĩacenjirie rĩtwa rĩu, tũmenye hinya wa rĩtwa.
rĩrĩa cenjirie rĩtwa rĩu kanitha ũcio ũkĩrũgama ona ũkaga kwĩnjokeria ngatho hĩndĩ ciothe. Na ngakena nĩ makanitha maingĩ ma andũ aingĩ hete marĩtwa na kanitha ũkarũgama. Bwana asifiwe sana. Na ũndũ ũcio nĩndĩtĩagĩra Ngai mũno. Rĩtwa rĩheanagwo nĩ Ngai, na Ngai wa marĩtwa ndakuaga, hau ũnyite mũno. Ngai wa marĩtwa ndakuaga, na angĩenda gũgwĩta mũtorania egũgwĩta mũtorania nginya rũciaro rwaku rwa kana. Enda gũgwĩta mũrata wake egũgwĩta mũrata wake. Ngai etĩkĩria nĩtũkamenya Theophilus nĩkĩumĩte thutha tondũ twambĩrĩirie na ũhoro wa marĩtwa. Amen. Ndamũria thome Hosea 5. Aya kweli mũrarĩ ho andũ a Ngai Mwathani arogocwo na mũrugi Ngai akũrathime. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha ũmenye atĩ nĩwĩrĩire kĩ, na nĩgetha Ngai ahe rĩtwa rĩrĩ aheire nĩkĩ, nĩngagũtarĩria. Ngai aheire rĩtwa rĩrĩ nĩkĩ, Ngai anjĩtĩkĩririe njĩtwo mũrata wake nĩkĩ. Nĩ mũrata wa Ngai ndathiraga, we nĩwe ũngĩthira ũndige. No ũngĩenda kwĩyohania, wĩyohanie na ngoro ĩrĩa theru, no rĩagego, na rĩtwa rĩrĩ no rĩkũrũgĩrĩre kũndũ kũingĩ mũno. Rĩtwa rĩrĩ Theophilus Church, kuga today wa Theophilus Church, mũrata wa Ngai, no rĩkuohore kũndũ kũingĩ mũno. Ti ahunjia arĩa megũkuohora, nĩ the origin ũrĩa rĩhandĩtwo, tondũ the origin. Ona ndũhotanagĩrwo nĩ tondũ wacio marakũigĩrĩra moko magĩkũhaka maguta. Ũhotanagĩrwo nĩ tondũ wa kĩhumo, tondũ wa mbere kĩhumo gĩtigĩkuĩte, itagĩkuĩte. Mwendaga kũngayana inyuĩ ndĩ uhai. Ndamuonera haraihu arata Mwathani arogocwo. Bye bye. Tuonane rũciũ. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV, nawe unyitanagira hamwe na ithuĩ turauga asante nĩ gũkorwo wĩ mũrata wa hakuhĩ. We ukoretwo unyitirĩire ũtungata ũyũ, Ngai mũtũra muoyo arokũrathima kĩndũ na kĩngĩ. Thiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itune 41981. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Hallelujah. The 31st December mwaka ũyũ wa 2024. Amen. Happy New Year. Farafara ciothe ikarora kũrĩa Mother Church itũra rĩa Gomogo, tũkĩnyitanĩra hamwe nawe igongona-inĩ rĩa kũrũgia mwaka nĩyo overnight kesha. Tũkĩagarara mwaka mũthenya wa ũmũthĩ, na andũ aingĩ moigaga kũrũgia mwaka, gũtagarara mwaka. We o ũrĩa uga
menya nĩ maandĩko. Igongona rĩrĩ rĩgakorwo rĩrĩ rĩa anointing service na rĩgatongorio nĩ Archbishop John Gĩthiri wa Theophilus Church na Theophilus TV handũ hothe thĩ ya Roma. Maguta maya twamathĩrĩria hinya mwerũ matikaingĩra ũgo-inĩ kana ũragũri-inĩ. Kũngĩkagĩa mũndũ ũramorota kana mohe, gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩtheru kĩa matu-inĩ, gĩtingĩrumĩka na gĩtingĩoroteka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni kũrĩa tũgakorwo tũgĩthathaiya na kũmũgoca Ngai. Mbele zako tũrathimwo na maguta matheru tũkĩingĩra mwaka mwerũ. Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ nĩ twamũkĩra igongona rĩrĩ, twambararia maguta maya na kũrĩ we, na twamatheria na twamamũra na thakame theru ya Gatũrũme. Reke matuĩke ũteithio mĩikarĩre-inĩ itũ na matuĩke ũteithio mũtũrĩre-inĩ witũ, matuĩke ũteithio igongona-inĩ citũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũrathĩrwo ũhoro wa mwaka ũrĩa ũroka. Gĩotorania twarana na niĩ mwaka-inĩ ũyũ wothe na mahinda marĩa megũka. Oroho makĩria twĩhũrwo na Theophilus TV, mũrata wa Ngai.